Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Tareke ngũrie hihi we nokorwo ũkagira rũcinĩ ũkarokera njohi handũ ha ndubia. Nokorwo we ũkagira rũcinĩ ũgeretie gũtiga njohi ũkaremwo kana ũkageria gũtiga ũrebi ũkaremwo. Nĩ tũtana na gĩthũngũ nĩ addiction. Hii addiction yaku ĩragũtwarithia na njĩra ihana atĩa. Thĩinĩ wa studio na mũtarani nake nĩ arĩa tugaga recovering alcoholic kana recovered don't recovered tondũ na miaka 20 atari ahutia njohi na muthenya rĩrĩa arokire kũmĩtigaire kũrĩa Changathĩka anjĩte akanyua nginya iria ngananie. Tukorwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ nĩkĩ kĩratũma andũ makorwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa njohi na makĩria njohi no ĩhutagia na atumia na njĩra ihana atĩa tondũ muthenya wa ira wa gũkũgwĩra atumia no atumia rĩu amwe nĩ maranyua na angĩ magakorwo maraikara na andũ maranyua na nĩo marakuwa mũrigo ũcio wa njohi. Koguo itemi rĩa atumia harĩ kũhũrana na ũrebi nĩrĩo tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio tuna Anne Mathu. Anne Mathu ngĩmũtarĩria wega na nĩgũcoka tambũrũkie wega nĩ vice chair wa NACADA na nĩ recovered addict wa njohi. Kohana tia rũcinĩ rũrũ mũndũ gĩtwo Anne Mathu. Nĩ kwega mũno. Uri okuo? Ndĩrĩ okuo. Karibu sana. Asante. How does it feel? Not a better break nĩgetha andũ makumenye nĩgetha tũgũthiĩ ihenya. Njĩtagwo Anne Jerry Mathu. Kana Mlevi Soba. Mlevi Soba. Reke nyandĩke hau. Mlevi Soba. Kana mũrĩu ũrĩũkĩtwo. Mũrĩu ũtigĩte. Nĩ twĩtaga recovering alcoholics. Na ti recovered ni recovering todo addiction ni murimu it's chronic it's like cancer and so forever we will live with it no tukamenya ũrĩa tũgũikara tũtekũnyua so ni muranga mũgoiru wa tĩri no nĩ wekĩrirwo rami no kairami ya mbũkĩte rĩu nĩ ũracokire wa tĩri mũgoiru wa tĩri yetagwo wa tĩri nĩ wa ndĩ rami karibu sana tũrĩ tabe ũnjĩre atĩrĩrĩ no rikana mũthenya wa mbere ũrĩa wakundire gacohi ndanyuire njohi ndĩ mwana. The first drink ndahirwo ndĩ na miaka 10 ni my father. My father nĩ arĩ na gathĩna ka njohi and so nĩyo twĩtaga early exposure by a significant other. Mwana angĩheo kĩndũ nĩ mũndũ atrustete ndagaga kuoya. Koguo ona ciana iria ciambagĩrĩria njohi kana ndawa cia kũrebia ciria nini ikoragwo nĩ ihetwo nĩ mũndũ iciĩhokete ta mũciari, an uncle, a bigger brother, a cousin, someone who has authority over them. Na igicoka rũ igithie spiral tondũ nĩ progressive tugaga nĩ progressive ithiaga nĩ mũrimũ thiaga ũgĩkũraga tondũ stage 5 no ikare stage 1 na miaka 10 to tariu twambagĩrĩria na experiment haha haku experiment either through a significant other kana arata peer pressure and also curiosity nĩ twendete mũno kũmenya tũmaũndũ especially in teenage and early na adolescents nĩ mendete mũno kũmenya. Then they'll try many things apart from drugs and even sex. They'll try to experiment. And then from there to get the social drinking. Social drinking ruo no getidwo kira mundu ati njohi no ĩgũthũkĩre agakorora akaona tutaramenya ni ati urauga. So kuri andu megũkorwo social drinking kana social use ya dawa. Ya kunywa tondu hena arata kana nigetha belong. Ne kunywa ati tondu kwĩna hiki kana kwĩna but it's not an everyday thing. Ona amwe nĩ mathiaga no hiki ucio na ndanyue kana anyue gakirathi kamwe ka wine na inuke. Kana ona thieroreria andu na ikare na andu na thie. So nĩ tugaga most of the people 60% ya andu arĩa makoragwo na thĩna wa urebi mena genetic predisposition urebi ukoragwo with family nĩ thakame-inĩ na nĩkĩo ũiguaga rĩu marĩtwa ta mũrĩu mũkundi kĩnyua kĩmiri kanyotu wa njohi mũnyua kĩnyua so marĩtwa mauma kũrĩ wa njohi rĩu nĩwe guka wa yangi guka wa kĩnyua na mũnyua na kĩmiri koguo marĩtwa mau ti hĩndĩ moka koguo nĩ thĩna ũkoretwo wĩkuo from ginya hĩndĩ ya Bible ginya hĩndĩ ya you know even in the Old Testament tuonaga kũndũ andũ mahũthagĩra njohi but the problem now the question iria kĩndũ iria twĩnakĩo nĩ ici portable spirits ingĩ tutaramenya ginya kana mũndũ arakuaga ikia mũhuko agathina na ndũramenya ginya njohi ĩyo ĩthondeketwo naki na rĩu kwĩna njohi ginya rĩu cia ibango ũkarora label ukana rĩngĩ nĩ njega no na ningĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ it's pure poison na nĩkĩo ũrona addiction rate nĩ thiĩte igũrũ mũno because what I tend to think kĩrĩa tũranyua ti njohi nĩ chemicals. Tareke tuke kũrĩ mũtũrĩre waku we ndĩrona ngeka research yakwa ndĩrona warĩ nginya Miss Kenya
How tell us about you na ule na kule ya gwikirie njohi. Urevi do Miss Kenya. Do ginya Miss Kenya. Urevi cuts across the board. Taru ona de Miss Kenya re. That was in 1982. 1982. Yani Kenya gutiere mwiritu ngimuthaka gogo. Ndari na baigere no ne kuyirwo. Kokoro mbirirwo mano we washindite. Kigerudiwa. Kilibiwa. So I was number 2 and then you can imagine opportunities iria ciokaga na that title. Exposure yokaga na that title. I also went for modeling. I was a model for some time. Runwana ginya riu day I was a very young person. A lot of freedom. Na besha. And then availability, affordability, accessibility, na acceptability. Tondu etikira kunywa njohi, it's kawaida. Ruo na mundu akiona ukinywa njohi. Ruo na tigo gwe tene turona kavagi andu makamaka mundu akinywa vagi. Riu ni uracemania ginya na iritu makinywa vagi in the streets and not even in the streets of Nairobi but ginya gecagi. Ukona riu ginya muguka ginya gwitu mugoiri ni kuri. Muguka. Tauni etagwo Kiria ni marendia. Na ndo mugoiri manjire ndimageithie ndamugeithia. Haya, tajira atiriri we kuma Miss Kenya ginya gugekora mitaro ya Thika gwa Shanga. How did it happen? Ore jugire guria ni progressive. Kahora. Uthiaga uthiete kahora. Tuona hindi no ndirathi Miss Kenya na kiri. No ndakundaga na ntwaheagwo boom ya 500. Na njohi uma ciringi 3 na thumuni. Icio ciare mbeca nyingi. Yo ni ya mucubota kumigweta maritwa. Rukuma hau ore muthirimu rathi ugikuraga ri and then nigukorako na other contributing factors. Nuona taru relationships rege ni wa disappointwa ni mundu murairi in taru Miss Kenya ni ugucoka wikora na heartbreak. Ukwanza ko nigwa koru muno todo. Mundu akiria kenjera ati hana keki ati ndimuthaka gukira keki yo hiki. Ndagi andadia muonire ringi. Koguo maheni ni maingi and you know those are some of the contributing factors ciekaga atia. Kuongerereka and you know you never saw this coming and then agene manyuaga to escape from reality. Nuona? Agene manyuaga tondu ni mena thina wira-ini and taru ni twina alcohol and drug abuse workplace policy iria gitagira mundu kuvuto wira ni undu wa njohi. Remember njohi ni declare that it is a brain disease and it's actually stipulated in the Alcoholic Drinks Control Amendment Act 2012. Koguo nikyo twina policy teo na nitwagirwo ni gukorwo policy ni yagirwo ni guthondeka kindu gitagwo Alcohol and Drug Abuse Workplace Committee. Ru committee ino ni yakuroraga andu awira mundu wothe wina gathina ka njohi agatwarwo rehabilitation. Either rihirwo ni employer kana rihire no ndagirirwo ni kuvutwo. Mundu agirwo kuvutwo ni ndwari iwe. No rutajira atiriri tonareke tutikire kuhuthira rugano rwaku nigetha riri mundu taruko mundu rakurora ogwo akaiga atiriri you are going through what you went through. De nona gacira irima riria wari hindi yo ri nirio nani ndikite. Riu ndarekia college ri. Ndathire Moikweta Girls na ginya ko ndaumire ni undu wa kunywa to ndanyuaga rungo ka kiroko uruwathi college no Moikweta Girls kure ndandikirwo ndauma college my first posting yari Moikweta Girls na Nyuki ngiuma ko ni undu wa kunywa ngithie Panafric Hotel Panafric Hotel rumuri mwakwa ni wakurite muno ni ndainainaga muno kiroko ndogeta kunjangira ngirathi rudo nginyagia ngiathire twaingiraga wira thaa imwe no thiracera na nuthu ndakoragwo ndi mukinyu na ndakinyaga tene tondu swimming pool ba mani ucio wari hau ni twainana ni amenyaga thina wakwa akamba you know that time you become choiceless okiria wekirirwo nikio nyuaga ukanywa shot inya cia vodka tots and then thigara ni gutonda ntago ne kathitima riu ni hathiri ogwo o de ko Panafric riu ndahithaga njohi gatangine ka mai ga kioro ndona kare ga system niguo the alcohol level yathie thiri ndabiria kuinaina ri gacoka rumu iria ngathie nganyua ngeteka swigo tu niguo stabilize riu ni hakinyire handu ndaheo mushara ngora ngacoka mushara wathira ngiuma hau ngiheo transfer ngitwarwo Kericho Hotel Kericho Hotel tugithina na my brother may he so rest in peace. My brother he was my partner in crime tuaneka maundu maingi muno koguo na njohi no irabatara mukohe na mundu muratwithania nake no nginyagia utarakuonia ni urehia my brother ni aginya vagi aire vagi ndagucia ngigwa ndomboka
ndara ndiari andu aria mathiurukiirie nao makiumbuka koguo ngimwira we no nyuage wi wiki so o mundu e drug of choice mbera ni endete vangi gukira njohi no ni acokire kigina kindu twitaga drug induced psychosis akihana ta guruka na eventually agikua about 5 years ago. Wow. So family itu tuthikite andu ana ni undu wa njohi. So njohi no inine family ngima kuma my father, my brother ucio ru twamwitaga Jesus tondu ari very generous. Na ru Jesus na my sister na my niece ruothe mathikitwo hau haitu. So njohi kikindu gia guthakwo nake. Kindu gia guthakwo nako nige kunina family. Riu nie ndahonokire ni gutwarwo rehab. Tondu later on ru niguo ndambiriirie riu nduri na wira and then you get into relationships that do not last. Tondu riu ri nie ona njiraga andu degree 3. I'm overqualified for this job. The degree ya kunyua geruka the degree ya gutiga na degree ya kuhika ngihikokaga riu degree ci 3 githe nduigua ni njega muno cia gutara kwariria ndu horo wa njohi because I've been through it all and these relationships still ni kwenda ndendaga muno kuhika but you only get to a person who is drinking at your level nona ni muguthi uguo mbeca ithire your primary purpose to be in this relationship yuma kunyua so mbeca cia thiro ragikatia hau thitio thonge kuri oyo ngewe na tuku tajira taruhe mutumia ratwandikira hadi kana muthuri my daughter na kunywa sana please help mundu bagati ukenda ungikora mundu mutondu cio wa njohi toguo riwe wariri tondu wa mbere mwiragwo kaiga we he akunywe kindu ona karumo no gacinurwo how do you go about guteithia mundu tondu ithuĩ ni turakuona ni irima-ini no we ndureyona one undu wa mbere addiction blinds you duonaga riri beyond njohi yaku kana dawa yaku ya kulevya ikuonagia the good side of it and then another thing kiria gitumaga levi mamene andu aria mamendete ri tondu andu aria mamendete no mangiuria uranywa niki then kiria gitumaga mamene andu acio makiria ri is the approach toringi ukagwira atiriri riu taru nie tondu ni he mundu wanjirire we wakwire tene twetagirira ugwe tuguthike mundu ucio angi ukanjiria horo wa rehabilitation no ndimuthikiririe acha no nie taru uria ndathire rehab ri mundu uria wokire kunjariria ri angorire gwa canga haria ndaikarire ihiga ageikara he came down to my level tierogame ambirie kunjira horo wa rehab come back down to my level and we started having a conversation to twanyuaga nake nuona anjiriria atiriri gaceri we muthaka muno na we mugi gutiri mundu wari ngandu ukoragwa na thobeire Bishop Gatimo ithana vitithio Bishop Gatimo ria etagwo Gandu Girls so gutiri mundu wari ngandu mumata na kiale ari lenana no ni waigua nake ningirite mungari endagia twana twa nyina twana twa ngorwe ngorwe ya ciara tutarikitie kuonga gatengeria gwa cangake nigetha one gya kunywa niguo one gya kunywa so auma rehab ni okire gwetha ruogo niguo ndathire so first of all we break the denial. How do we break the denial? Kuonia mundu uyu ena fata to separate modo no levi to close in kwe behavior ile rehagwo ni urevi mundu ririkana ndaciaritwe murevi urevi ne kumukora wa mukora koguo kiria tukoragwo tuthurite ni mitugo ile yukaga na urevi no mundu uri ari no wanyu mundu uri gutiri hindi agatiga gutwika wanyu no urevi no utiga gutwika part ya family yanyu tarugu itu no watigire gutwika part ya family itu to twatiketwa tulieri nyina my brother ngithie rehab my brother akihurwo ruko rwa mutwe akihonoka riu ni rinda wa kanitha ni rinda wa kanitha riu ruko ni rwateithirie hau no nie ndateithirio ni rehab we wateithirio ni mundu guka agakwariria na uhoreri na te gugutwira na te kunuma na te kunuma ton turumagwo muno especially atumia gwitwo maraya na mundu ucio uthiete ucio meta maraya na ndienda kuthira itwa riu tondu no andu taithwe haria kirafu-ini akoragwo athiete wira ndakoragwo athiete kunyua ario akoragwo wira and then on top of that arathie wira ucio niguo ne mbeca we primary purpose yaku ni guthie unywe urio nona he tofauti ya andu acio eri na riu tuthiaga arefi makoragwo group kuringana na stage irio ri aiko stage ya canga andu ngithie wikare methemwe na mundu wa Johnny Walker kana Southern Comfort uguthi guika kuri andu acanga most of them are sexually inactive so urahura umaraya ku I agree no muro urahura umaraya na ndari kindu ri
you're sexually active, this sexually inactive, no gonna sexually inactive. Koguo gutire biashara no kunyuana and overprotecting each other. Let me ask you the effects ya njohi makiria kuri muthenya wa irori wa gukungwira International Women's Day na ndona tatumia tario makuaga the biggest brand ya alcoholism either akinyua kana muthuri wake akinyua kana family yake kwina njohi tondu ni ithwe ni twendete muno Africans ko blame mutumia in every aspect. Mutumia muthuri ona ngithie obane na kugutwikaga atiri ku mutumia onu otumite athie muthuri angenyua muno gutwikaga atanahiki uyu ri ona danyua gogo koguo mutumia uyu ri ona ongerwa maitho make matihanaine rimwe ni ria green ria ringi ni ria blue tondu coco wa wari murogi. You know they'll try and say all sorts of things because woman according in the African context is a nurturer, a caregiver, a homemaker. She's the glue of the family. So family ya biriria kugwa apart no wo blame makwo. Na at times urahikeire mundu nduramenyaga ati kwao ni gukoragwo na gathina taru mami akihika ria hikire kairitu kanini ondoragia mami murebi wa kuheniria ati nginya ukiingira box no ru akihika riwe ndawe ati my father ni agacoka atweke murebi although he was a functional alcoholic ona agekwa he was still working with the municipal council as a senior administration officer. Yes, ciana ni cionaga aciari ni mena thina mwana ni hata kunoti aciari mena thina. Oh yes, ni hale matangihota kwaria and then at times even the children blame themselves for their fathers drinking or their parents drinking. Igimuge ciata nyumura he baba anyu pressure. Tari nyumura he tondu ru arauga ati stress cia nyumba eno nicio citumaga anyue stress cia nyumba eno nicio citumaga and you are part of that nyumba weta mwana nuona Ruta ndimo tumiari igiga kwe muthuri gore muthuri to uranjira ni muthuri wakwa ni aranywa muno na njirire 2017 na twina ciana igiri ndeithia itana ima kihiko-ini giki tugire addiction ni murevi ni murimu kitiguo urevi wa njohi kana dawa yothe ya kurevia ni murimu wa hakiri. It's a brain disease, progressive chronic brain disease. Koguo mundu ni agenyagia gwirirwo ni athie rehabilitation rehabilitate na twambagiriria na detoxification. It can either be oral or intravenous. Koguo kwina rehab imwe cikaga detox na andu marihesha wana mari hashari shara will cater for some of these things. Yes, ginya rehabilitation taru na igoro muno jigwa rehabilitation igoro muno tondu ni undu wa maundu maria mekagwo kwa andu meciragia most people he andu mambiriire uhoro ucio wa rehabilitation niguo mundu athondeke mbeca no taru na tani uguo ingitua kurifa mundu rifaga mundu kwi rehabilitation iraranwo ni mundu wananyua tikuga yage matio wira wao but I'm the person who knows the pain of addiction. To mundu guthi gukwandikira dawa tondu ni arenda ogure dawa cia goro niguo tigwo na kindu. Some of these institutions are money making but it's always good to do a research. Wabi orore program, is it structured? Tondu every rehab yagirwo ni gukorwo na structured treatment program on a daily basis ari kagatia on a weekly basis on a monthly basis to gukorwo mu achievate ki and at the end mukorwo mu achievate ki and what are you looking forward towards and then ni heke tutaga exit planning family yothe igoka hamwe mundu atanuma rehab na ntokoragwo na family therapy haria family etagwo yothe igekwa counseling tondu wina murwaru umwe family yothe koragwo indwaru tajira tiriri na no igakugweta hidino he undu mundu angika ajie kunyihanyihia kuringana na kuma mutondo-ini ucio abe kunyihanyihia kana riu no uthire rehab ne kore cut down strategy na andu amwe ni mahotaga na andu aria mahotaga go cut down ginya mundu agatigari usually it's makoragwo magithie outpatient programs that but it requires a longer period kamwira mundu atigite andu amwe ona matikoragwo me genetically predisposed agemanywaga tondu mena underlying mental health issue so they self medicate with the alcohol kana dawa cia kurevia agere ni mathina menamo ru handu ha mundu atatue thina ri akanywa na riu thina wa haha ni riri rucio thina uri uratumirio nyweri ugakorwo naguo minus besha irio ranyuire plus hangover to no ginyagia gikorwo na hangover kiroko na riu wambiririe gwetha mbeca cia kuruta roko ni tajira njohi ukanaga hanoko niki gituma mundu ndaigua ginya gwithamba mundu low self esteem and lack of self worth na icio cirehagwo kwimena kwinyarara kwiyana icio cirehagwo ni maundu maria twiragwo ni andu tondu ire mundu akwira atiriri you are very useless human being you start believing in that no getikia yes
tondu were no amberia kurigwa tiriri nie ndiraga gutiga tandu ari angi niki ndiraga, and then they start comparing. Tigai go compare murevi umwe no ri ungi, ona gutire mundu wi kibandi namba ihanaine na cio ri ungi. So murevi wothe, we are all different. Otore namba citu cia ibandi ikoragwo itafauti. Tiga kumuria ati uraga kunywa ta kasini yaku atakire kasini yake. Ona no wone mahatha umwe ni anyuaga no ri ungi ndanyuaga. So it depends on the body chemistry ya mundu. Kwe mundu ungehota ku accommodate, kwe mundu ungehota ku control, kwe mundu utangehota ku control. Amara mwe ni ku control ni tumateithie. Ti kumarumana, kumaigata ogana kumwira dio yo na umete ku nigeru mwana nigi atweka murevi atwekaga ne wanyina. Na kindu kia kirageni haha tondu ni maranyandikira message ire aigyo the taru arajira atiriri njita Joy kuma na Nyuki, a very addict of alcohol. Ginya ndatoria ciana cio kuri in-laws nigetha nyuage ni ndigwa gutiga ni ndirabatara uteithio. Haya mundu ngakajira na miaka 18 mimi ni drinker na mvutaji bangi. Ena miaka 18 ucio ni mundu munini muno, 18 mundu munini muno. Haya ungekajira bro anakunywanga wazimu, akikunywa pombe hata saa hii kichwa imeruka. Na ungekajira atiriri hataki kuambiwa matusi, unaacha watoi. Nani aigene ni kurakara na akajira taruega amin denial. Ni andu muno maranywa tutigita guthoma stories. Riure okay fine. Taru ni ndatigire ciana ciakwa. Ona ciana ciakwa cioirwo ni mami. Because I'm an absent parent na twi nyumba mwe na ciana. Tondu ciana igithie thukuru ndiukirite, ciana igicoka ndirikuo. Koguo ni to no tunine wiki tutare tuonana na ciana. No Ngai nake no airetu akwa othe awira makorogo mari ahonoku. So ni hakinyire handu mami ake ciana. Tondu ndiarona ciana ici ndiracirora na njira ria yagirire, especially when is that one of the things that you regret so much? Gukoro tari hoya ciana. Kana hindi ndo igua godu. Hindi ndo igua godu ndo enda responsibility. In fact it was a relief. Oya ciana amenyore gwika nacio kana ni boarding egucitwara kana ani akumenyore, because we have nothing to offer those children. Remember, otari na wendo we uteyendete ndungihota kuhe mundu ungi wendo. Koguo ona ciana icio at times nyuko na excuse bother tondu addiction uria tugire ni murimu wa hakiri. So it derails you kuma kwi andu aria wendete, maundu maria wendete na indo iria wendete. No agethia ni mundu gitwa kongo mwarimu wa roka haria kundu gwitagwo Ebu. Ajira ni mathaa maitu mathira ni ngwenda tuthie na mbere ndenda witikire atiriri gwita muthenya ungi twina time ngetha twarangie maundu ma megi uhoro wa njohi no tuonie nginya mundu uria angehota kuma tondu ndecione ta wigitire ngeini urageria kuma na ndurahota na aria magirwa ni guguteithia ri maragucokia giture ngeini kiu thiine na irumi ni rweri ciria kwiyuraga maita matatu tigweciria kunywa ndawa ngwena ndiakwire. Ngai ni amenya ni ugatuika vice chair wa Nakada na ningoka haha na ningoka hana twaria na ndirenda guke na tuhe andu hope, because actually ona ni andu ingi manjuragia atiriri rugano ruru rwaku rutikunogagia ngamwira atiriri tikunogia rutanogagia ni kuhe andu mwihoko tondu believe you me any campaign is about hope. Ndonagwo na hindi ya ithurano ni uyu agoka kamuna ni mugotogo kuhe mbembe cia kuhanda mirio indo ciothe na ru haha tungiaga andu kuhe andu hope. President ni araugire ni agutuhe rehab 47 every county ikorwo na rehab. Ungia kuhe mundu uyu mwihoko ati no ahonere ona kumutwara rehab ku kamutwara atia na ndari na mwihoko family day na mwihoko ati mundu no eke atia no acenjie na no nginyagia twarie this conversation it should be an everyday conversation. Uhoro wa alcohol na dawa cia kurevia thiine wa Kenya it should be an everyday a conversation. Ngaturikirie hundu wa mathaa kama ni gukora haha nigetha athomithia andu uhoro wa kindu gigwitwo forex na witikire gwita muthenya ungi twikare thina twarie ni nguka thank you muno ona wanjira hwaini ni nguka tumana mundu gwitwa Angeli wa Mathu ajira ni mlevi soba na ajira marito mare tuheanaga na mamwe taru ucio gwitwo wa njohi ni kuga ni babalao nakinya ni oro wa kunywa ni tuguthoma maundu ma nigetha tuguteithie we wi multonde ni ucio wa njohi na ndukemene the fasting tukomba ukwira ni tukwendete na vina maisha maingi maraihu me mbere na no utige na kwana tigo na andu magatigana makanjiriria uturo wao na njira ria yagire. Kenya bejikirie hau nie ni ndaimiria thiko yakwa nitukona na muthenya wa rucio hindi ya tabarira ino rucini mundu na gugutigana nake ni mundu witoka mau gukorwo ri memerekia murihire mugithomithia uhoro wa kuigithia kuria na njira ya forex kana wendia wa besha.